Thengi muno mwiroreri Kĩyo TV ngetwo Mwangi wa Mũnũku na muthenya ta wa umuthi ngwiraga tuceraga thiini wa ma universities tukarora ugi uria menaguo uria maneka niguo tucoka turute ugi ucio na nja uke uteithie na umuthi twacoka thiini wa thukuru wa JKUAT kana university ya JKUAT guku mwena wa Juja ndirikana ni rita ritu ria gatano kana tukire tukirora mutu wa ucuru tugicoka tukirora urimi wa kana uthondeki wa noodles tucoka tugithondeka tukirora urimi wa makuno na riu tuoka tumenye horo wigie marigo na kimoni metaga tissue culture na guku ndaingira ino ni lab kana nyumba ya uthuthuria na nikio wona ndero nduta iratu utingiragwo na iratu tucoke tuingire tuthige tukamenya atiriri guku no wikuo kure kugitware na mutuiri mena bona kinuthia na ndagiuka guku ri niona ati na madam ha muthaka taki tumwaga tagithia mwiroreri haha ai ukimwira gabita batia itagwo Grace Washike na guko niko turi ino itagwo Tissue Culture Lab ya Marigo na ndiona muna tugoti inyui twina kagoti nawe ni ngukuhe ona ni ngukuhe thengio nigetha uhanane na ithuĩ tuikare twina uniform uguo niguo lab mundu bati guikara ni kubatie guikara uguo na kuu nje no ukorwo ukuite tuindo tungi na guku ni lab irabatara gukorwo na utheru wa kiasi fulani. Okay, thengio muno riu ritanjira tiri mundu ka guku lab ya mwisho ndaingirite ni ria ndari high school guku guthiaga atia guku ingiraga ukamba ukaruta iratu hau nja ukaingira ugekira kagoti ugacoka ukagera haha ugethamba moko okay ugacoka tugathi na mbere okay ndio moko niki ndio na ukimenya ndio oko kuna kaja mundu akiria guku ugikorwo wi labu iko ciothe tuga moko ma mundu matikoragwo me matheru na no makorwo makona mo makuite na wahota guthie ningi uhutie mimera na ni ukubatara utheru wa kiasi. Okay, thengio muno riu ri twakioya moko riu we no utonye riri guka na kabura tuingirite riu ri utonye kuria uhoro hanikaga ri wauga wa mitarabu yake ya tissue culture ya Marigo kwa ni kugatwambagiriria na tissue tissue ni takuga kanyamo kanini niko twambagiriria gathondeka mumera mugima wa marigo riu koguo basically guko twara uthuthuria wigie ukoria wa marigo makiriu tugituonie kura turathi. Thank you. Okay, karibu. Haha tukoragwo na haria tuthambagiria indo citu cia uthuthuria ni cuba muno ni cuba citumikaga guku na maratathi magukumika cuba na haha naho niho tuthondekagira irio cia mumera wa marigo kana kanyamo kau kanini tukwambiriria nako tugathondekera haha tumitaga preparation bench na kimoni bench metha-ini ino ri haha ni gukora indo iria tutukanagia nacio tugithondeka irio cia marigo twambagiriria na chemicals ciitagwo ammonium nitrate tondu mumera ni urabatara nitrogen hena nyamũ ingĩ ciitagwo potassium mumera wa marigo ni ubatara potassium kwa ya kiwango kia iguru muno calcium nutrients ciothe iria ikoragwo tĩri-inĩ rĩ nitukaga tugacithondeka tugatukania igatuĩka nĩcio irio iria mumera ũcio gũkorwo ũkĩrĩa na wĩra ũcio nĩguo ũrutagĩrwo haha ũcio wĩra ũrutagĩrwo metha-inĩ ĩno twarĩkia gũtukania rĩ nĩũkuona haha mũkebe-inĩ ũyũ hena mũtukanio ũcio tugatukania tugacoka tugathima kĩndũ gĩtagwo pH no kurora level ya salt uigana atia twarora area haria twagiriire ri tugathi tugacikira cuba-ini iria iroragwo na nyamu ino itagwo pH meter na yo no itagwo weighing balance ni ya guthima tondu nutrients ici ri cibataraga kiwango koguo guthima na weighing balance warikia guthima ri ugatukania na mai ugacoka ukarora pH akorwo iguru ugaikurukia akorwo ithi ukambatia
Riu na korwo no twerethere mwiroreri na njira huthu ri medium korwo no ndimaririkanie last week twakorwo tukirora urimi wa makuno na medium ya makuno ri ya mbegu cia makuno ni muhia riu ya guku ri ni guthondekwo rathondekwo ni in liquid form. Okay, ikoragwo i liquid form no he kindu kingi tukagirira gitagwo gelaite kana ugikorwo tari na gelaite tumagira nyamu ingi gitagwo agar nigetha bai macio ri matuike matikanyitane muno matikome na matigakorwo me liquid mahana gacuru gacuru uguo nigetha waigirira mumera waku ri ukarugama ukona handa kwenyitirira maini na no gwe anyway na ndona mwina machine mana ya maruruma guku machine ici ona twarikia guthondeka media haria ri no ikorwo ndio mai-ini hauma na giko hauma na murimu hauma na tutambi riu tukaga tugeka kindu gitagwo sterilization kana gucamura na ma pressure cooker maya manene temperature ikoragwo ci iguru about 121 degrees Celsius na pressure nayo ikoragwo iguru tuga sterilize dagika kibao tugacoka tukaruta tukareke hole tukaitiria thiini riu kuria marigo na whatever icanikagira tiguo tuto ruga hano tugwikira medium okay mirori reke tuthie tugakionio media kuria ikagirirwo na nguririkane rikituga media ni kiria kana haria hagutuma kanyamu kuto eta tissue tuone kanyamu karia kanini muno gathondekaga kindu na no musta cells tiguo no ndikana rugo kira cell kuria ru hau no gekagirwo niguo gakure na tanjira tiri riu tissue murutaga ku tissue turutaga mumera wa mugunda irigore nikoragwo na kindu gitagwo kieja riu kieja kiu tuthiaga tukaruta tukeheria mahuti maria me iguru tugatigwo na kanyamu karia ke haria thiini fiu tugeta meristematic part haria mumera urakura na ihenya muno tutigutira tugicokera kiu kiuga gweta meristematic part tutigocokera muno no ni haria irigu rikuraga kana mumera ukuraga muno cells cia hau cikoragwo ci very active na ugicio tocio no nakire uko JKUAT tonie ruku gugu giturathia karibu sana tukire kundu twetaga culture room na guku watwira tuingire tucoke twihingire guku tukuingira twihingire tata ni turarigiriria riera kuingira kuma na kuja tutwarite na guku thiini ni undu wa kurigiriria kindu gitagwo contamination mirori twihingire uguo tucoke tuhingure murango uyu ungi nigetha tukore kuria mararutira wira ucio karibu rege murimi mwega guku tugwetaga culture room na toria kuona guku kwina machine tucitaga laminar flow hoods ni cia guikara cigitheragia riera riria riratumika haha thiini haha hena machine ya go sterilize indo ici maratumira ta nyamu citwitaga forceps na tuhiu nigetha ma make sure indo iria maratumira ni theru na yeno niyo tuguthondekete na haria mbere niyo tureta media ungirora haha thiini hena irio icio cia mumera turameta media na haha hena indo ciothe iria mumera urabatara riu tuona twathondekana ni yahora ri tugoka tugekira keja haha thiini ni urona keja ki haha thiini keja kigie guikara haha irio-ini ta wiki inya tucoke tuthamie twikire cuba-ini ingi hindi iyo gukorwo riu twenyura maita meri na tuhiu tutu ni igire ikare wiki ingi inya turute keja kiu tuthambie na tunyoi twikire cuba-ini ingi na media tuguthi tugicenjanagia media iyo aca iyo ti tofauti iyo twikirite kindu gitagwo irio icio ciothe cia iria mumera ubataraga na kindu gitagwo multiplication hormone tuguthamia kindu maita matano nigetha riu tukorwo tuonete maita mimera iria turabatara na kuma kamwe ta gaka no wone mimera ta 400 nginya kamwe nginya no gakinyia ngiri igiri depending na variety iria uratumira koguo riu uria mareka guku thiini
nä kå nyita twenja tå tå shoot tå tå formeta gå kå thä iniä maga separate magä raga irio-inä fresh. Na rä u kau kambere gathiabiå tiguo kambere wona twaruta-rä tå kå ruta gä ko gä kä twenyå maita merä rä u cuba ä no wä ra wayo nä wathira na irio nä karä kia kå nina tå gekä ra haha harä cuba ä no nako gä gå ikara wiki inya karä irio icio gathondeke shoots ningä gaikara wiki inya tå rute shoots icio tå cithathaåranie twä kä re media-inä ä ngä. rä u na aya wä ra å cio nä guo mararuta othe tiguo othe wä ra å cio nä guo mararuta no marä stages different kå rä routing to ndä rona nä routing areka routing nä harä a yarä kia process yothe rä u arenda må mera å cio å gä na mä ri rä u wona arä kia å cio mä mera ä gå ikara mweri å mwe ĩtwarwo greenhouse nake ta rä u å yå Eunice uko stage gani? Second subculture na peneka third subculture. Okay, asante. Ucio stage ya keri aratwara stage ya gatatu na rĩngĩ ucio stage ya keri aratwara ya gatatu o ũguo ũrĩa araruta gĩko kĩrĩa tũkuga kana ũyũ rĩu nĩ gũ separate ara separate kana gũthathaũra twenja tũrethondeka kenja-inĩ kamwe o wekĩra hagĩa twenja tũingĩ ũgathathaũra twenja tũu thutha wa wiki inya ũgekĩra media-inĩ theru kana njerũ. Rĩu twauma gũkũ rĩ wona mathondeka ũguo rĩ megũcoka makue mĩmera ĩyo mamĩtware gũkũ thĩiniĩ nakuo gũkũ tũgwĩtaga growth room twagwĩtaga growth room kana harĩa mĩmera ĩkũragĩra. Rĩera rĩa gũkũ nĩ rĩtheru ũngĩrora gũkũ igũrũ nĩ ũkuona kwĩna indo twĩtaga cleaner system ya gũthambia rĩera rĩrĩa rĩothe rĩraingĩra gũkũ rĩrĩa rĩũru rĩkarutwo nja rĩrĩa rĩ gũkũ thĩinĩ rĩgacungwo rĩgĩteagwo na kũu nja. Mĩrori twakorwo twauma harĩa wona marigũ maracenjanio kuma handũ hamwe nginya harĩa hangĩ process ya ũrĩa twatarĩrio ũrĩa mathiaga magĩbangagwo nĩguo magĩthiĩ makũre kana makinyĩrĩre harĩa ataramu aya marakĩenda. Ĩnĩ gũkũ twaingĩra rĩ nderwo kũretwo growth room kana growth chamber gũkũ nĩkuo kwĩna maũndũ mangĩ gũkũ na marigũ mau tuona na hau macenjanĩtio ũguo macenjanĩtio na ũrĩa gũkũ magĩbangĩtwo. No reke twambe tũingĩrie twacokereria rĩ tũtigũthiĩ tũkĩmenyaga maingĩ megiĩ ũrĩmi wa marigũ na mũno makĩria ũhoro wa tissue culture. Ngũrĩkanie gũkũ thĩinĩ wa University ya JKUAT gũkũ mwena wa Juja na tabarĩra ĩno kana iruta rĩrĩ tũrĩtaga University Edition. Reke twambe tũingĩrie tũgũcokereria.